Koguo riri ndirutha mwena uyu ri mwena uri ngimitatia mugacuthiriria mukona ndi okuo reke njuge ndire na uru ndi mukenu ndahuruka wega thiko 10 na ndia gicoka na wathi mweru niguo karibu sana asante he kigo ndona umuthi twatumira ni mundu gwitwa riri Martin Karogo waka gwathi arauga tuthome ibuku ririko Aroma 11 kamuhari ga 34 arauga atiriri amu ni mundu uriku wana menya meciria ma mwathani kana ni uriku wana twika wa ndudu yake amu ni mundu uriku wana menya meciria ma mwathani kana ni uriku wana twika wa ndudu yake nuri wakorwo thini wa cabinet ya Ngai hiya nikirikaniro Aroma no wana korwo ari ndudu-ini yake amure amune mundu uriku wana menya meciria ma mwathani no ngimenya meciria ma mwathani Aroma 11 muhari wa 34 kana ni uriku uwe meciria ma mwathani kana ni uriku wana twika wa ndudu yake wana korwo ari CS kuria matu-ini akamenya kuria matu-ini gucira gwatera gwatu ati ni PS ati kwa Ngai niwe producer Rege muno Martin Karogo akagwathi Aroma 11 muhari wa 34 cokera ringi gacerwa plus ya igwe amu ni mundu uriku wana menya meciria ma mwathani kana ni uriku wana twika wa ndudu yake Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwareke ria muria ritura rigocagwo tene na tene amen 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 Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega God is good all the time and all the time God is good Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema Njoroga ni twi mweri mweru yumu ni mweri wa kenda 1st of September 2025 twatigia mieri na mwaka uthire mwaka uyu ni witekire ni uthirire uyu itigo September October November na December o mieri na tu na ni December ri nuthu yayo ri tukoragwo muci mwaka ni uthirire o tukiugaga mieri na ni yathira itigarite mieri ina ni wetagwo ki kuota ni kuota ni thadi na thadi yes yo ni kuota ni thadi nuthu ni mieri 6 a third igoka mieri ina kuota ni mieri 3 kuota ni mieri 3 koguo ni tutigetie a third to the final third koguo tuthiete 2/3 ya mwaka wa 2025 o tukiugaga ni tugwika aikono bagiteka kandu January nduri reka ugukorererwo ni January eno enge utari weka undu ucio tani ndagite mwaka uyu nduguthira itamenyete go swim na ngicaria mundu uguthomithia go swim etagwo Njogu wa Membley Motors don't stop ni riu ni ndirona nduka ni kaundu kamwe gakarite no ni ugaretie muno tondu nduria ndonire uhotete mwaka uyu ri ni uraikia maguru kirai by the way go swim no kuotari urahota riu ndiretha bana ma kirai no nyende kumenya go swim mukoretwo atia na mwiroreri tukoretwo twi sawa na riu ri hari hakohe harito ni haha kuga Ngai we mwega riu uragia kandu menya kanira cokia oiga Ngai ni mwega ri ndamenya ka mwirore ni aracokia no ni ngucokeire at least ni ukoigua wega neguo ngi ni uhoro wa riri ngathiti uri ikoretwo na maundu maingi muno gukoretwo na maundu maingi muno hindi ya wathire ni watigite rigathi wa Gachagua agicoka bururi-ini mutongoria wa kema kia DCP ni watigirire ni kwenda kuhagurwo governor wa kundu gwitwo Kirisho haya utanathie president ni acokire akira andu a bunge ni ungumania niki kingikoretwo kuo kinene mau nimo makoretwo me manene na gukungwira gatiba miaka 15 kuma ria gatiba ya mbiri neguo mutwaranite atia na mwiroreri dionete litariri agani agwagwite muno haria YouTube dinakora irubi muno no ni kawaida njirago ngiaga kurumwo menye he undu tareka wega koguo riu tutiragicoka tutiragihubate irumi-ini gucoka wacoka no tugukibrogo gogeti he mwiroreri ungenda guthitanga hindi itarari kuo anonymous ni anumaga biyo tiwe arumaga ni arumaga anonymous riu horera horo ucio kuretwo naguo horera ndukenjetikirie njokia ngatho kuri aria murokoragwo nao aruna akwa guku wira-ini ona ageni aria murakoragwo nao na mwiroreri kwa ihinda riu ria thikũ 10 gacokia ngatho kuri Ngai na kuri family yakwa ni ndacoka na wathi mweru when I enjoy ni ndenjoy wa githinji ni wathikiriria ground ndirari kuo ni ndaikuruka kianda ni twatindani na andu acio no kahora ni ndikwiraga uria maranjiraga
Kianda ndirarĩ kuo. Kianda. Kũrĩa thĩ. Kũrĩa thĩ. Mashinani. Gĩkũyũ-inĩ. Kũrĩa Gĩkũyũ maikaraga. Ndirarĩ nao. Haha kwa haha. Na ti gũtũmwo nĩ gwĩtwara. Nĩ gwĩtwara ndeika. Itarĩ na mũndũ ũngĩ. Ngĩka research ciakwa. Na nĩ ndĩramenyire maũndũ maingĩ mũno gũthiĩ ngĩkũraga o kahora kahora. Kabisa, reke tũrore kĩrĩa gĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ. Tũkambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Nation ĩratĩra Ghost Paradise. Ghost ni andu ate ghost ni ya Ghost ni andu aria ni ta kindu gitaroneka ni ta riri Ghost na gikuita no ngitwira Ghost ni ki ni maroho maroho maya matironeka no me kundu marakena no kuria mararia na mararia heheto no reke twitikiria atiriri gutikorwo kindu gitagwo Ghost kiria kuri ri ni mundu gwitwo Kamau uria gambia cia mundu utariho. Teru no na thirikari niguo no na thirikari cia county ni kuri aruti wira gutari aige muno ni ghost workers kuria kwa mutambo uyu uretwa wa SHA ni kurumetwo ciringi bilioni 10 ni ando kana ni kurari negeria ria kuya ciringi bilioni 10 ni mathibitari ma ngukumio wathi cukuru ugakora he cukuru itumagirwo mbeca na thukuru icio gutire ciringi bilioni 3 na milioni 700 kwa miaka ina mithiru cie gutumwo thukuru njoroge thukuru gutari gutire cukuru no ne kwerwo atirere Rucini Academy ni yatumirwo bilioni na gutire thukuru teyo Auditor General muthurimi wa mathafu ma thirikari etha thukuru iyo ri ndironeka ndangimiona ciringi milioni 700 nacio igatumirwo ciana ikaiywo kuria macukuru-ini thibitari gutari igatumirwo mbeca na toshera iyo kurayo kwina fake hospitals ciite bia na ciraiyaga kuma NHIF na nirenda kuiya nginya no njeru iretwo SHA no irenda kuiya no tamenya aici aya ni ya tondu matiumete Somalia no ithue matiumete Uganda no ithue matiumete Tanzania ni a Kenya o ithue enyewe tugathie tugoka na wara wa kuiya bururi twaheo mbeca tukenda guciria tutigira kama tutirie hokeku ti mawatho Kenya gutari ti mitaratara gutari ni ithu tutari ehokeku no president hau kianda ni arauga atiriri ni ekurwa bio na ndeto no eungumania na ngondo kwenda wira uikare ithu tikwarerwo akoni ni gukwandikwa ndo ithu tirandikwa ithu tikwandikanwo andu marenda kwandikwa wira he conditions maraheana no thirikari kugeria president iramera any government official who is not willing to use it can resign no tiga wira ucio ngondo kwenda nginya kuruta mutaratara ya thirikari ya hageka ya kuhurana na ungumania ri angoro ndo kuruta na mutaratara ucio ri we tiga wira undu ucio ngi ni horo wigie kwandikwa gwa thigari ni gukoretwo na matanya mati mweri uyu twaingira wa kenda ni gukwandikwo thigari 10,000 amu twina miaka ta iri uguo tutari twandika borithi no riu ngucanio ria ikuria gwa borithi ri na nyamukano ria ikuria gwa borithi gatagate ga borithi police commanders na commission ya borithi ri yahota guthinikania uhoro uyu wa kwandikwo gwa thigari 10,000 tondu police commanders na commission mena ngucanio matiraiguana ne tahari na wirano Douglas Kanja ne erirwo aneane payslip ni aregire ni aregire nayo na ni ngoda twambe rugame hau gatheti no page gatheti yo ya Nation ye hena riri no rika no horo wa AI arimu ni marathomithia na AI rio hau ne njikire hau page ya mbere tuko tukimuramura wega hura ndikito technology haya good ati arimu mundu ni araiguaga maisha ma murituhira agathie hare ha AI aga type leo ni ndona muhunjia ni arahunjia na AI undu ucio kandigithia muno uria mundu agituhunjiria na AI na AI ni kindu gikiritwo ni meciria macokaniriirio ma andu angi ti ati niguo kuri ngatheti ya The Standard Njoroge yatwikirira mbica ya arume atatu atongoria atatu umwe etagwo Kipchumba Murkomen akoragwo eki Kipchumba Murkomen ni waziri wa maundu wogitiri wa thini ni wetagwo interior na ndarora Kipchumba Murkomen na ndakurora ari kimiaka mutiuranitwo muno uno amarika maitu fio ndacoka ndona ungi wetagwo Aden Duale ni waziri wa afya kana waziri wa ugima wa mwiri ndacoka ndakora ungi wetagwo Davis Chirchir na je kwa mamwita chia athungu matiota kugarita ru Chirchir mamwita chia na kemugo kwa kauga shirishiri ando ya waziri wake wa labor farafara wa okui na farafara ando ya mari atatu matihutagio na mangika ate ona mangihitio ona mangiaria atia taru Duale ni arega kucinora ruriri ni arega kwaria miario uguo we ndikwenda kukunogia na uri ugire
no andũ aya atatũ rĩ matihutagio matingĩbutwo ati thiara ona mugitira mugikaya ona mugitira mukirira number 2 inyue enyewe ona mutire mukimera ati matimuiguaga matigua kiriro kianyu na president ndamoragia no kuratuika andũ aya ni their president's birthdays natigo guo ati kwa president kuingatwo ndingatagwo ni ndu wa guthukia ritwa acha uingatagwo ni ndu wa kiritagwo no wagire loyalty guo gathiti na raiga niyo gituma uingatwo riu kayaya tariu murukomeni ri uhoro wigie ihoto citu kwanangwo Njoroge ri aikaririo giti na ndararia uhoro wigie chirichiri ri kuria kwa mitino ya barabara no ukwena ndiraigua nginya akiaria ende ni ndware kuria kugima wa mwiri ri bia no kuyira iyo gwa thibitari mathibitari na mutambo-ini wa SHA no mati undu mekaga na president ndamoragia na matiguaga mateta manyu mukurira murire no matigua kiriro kianyu haya kuma riria Raila mageithanire na Ruto ri mwaka no wathira ito broad based at one mwaka no wathira rikiuria kira kirorio ni gathiti no ri gathiti ni roria atiriri was it an easy way to power or has the union stabilized the country and made the lives of Kenyans better mwaka mugima kumariria Raila mageithanire na Ruto ri ni yari njira ya Raila ya gucoka utongori-ini kana haria munyo-ini kana yari guteithia a Kenya ndeto icio tugwitura we na mugeni waku umuthi ucio tukwaria gabi tugukorwo na MP wako rwitagwo kangi maitagwo Peter Kihungi no ya kindu kingi kwenda turore kingathiti-ini ino ya Standard uhoro wa riri andu ni maraga toro muno ni uraga toro na ndukomaga wega tarwa kiri oraria nona mathina maingi maria twina ma kwaga toro na mathina macio ma mwiri ni uria turaria na mirire itu na bad habits neguo thank you muno Njoroge kuringana na producer Masenjeru mtoto wa Mhathiri tugukorwo na atongoria kuma Milescope Ventures Limited na andu a migunda ithaa ria thaa 2:30 tukorwo na Wanjiko wa Njoki agitwenderia migunda amu uikaro ni wa bata muno ni umwe wa mabataro matatu ma mundu muhuro wa riwa turikorwo na Milescope Ventures na ni mbere yoguo tugikorwo tugithi kuria Kangema kuria kaunti ya Murang'a chomani na MP wako kana mubunge wako etagwo Peter Kihungi niwe tugukorwo nake ndaria thaa 1 nginya thaa 2:30 umuria tiriri marima mari rugongo rwa Rwathia ri one maiganagira ihe 7,000 ri no matoire kana no matoire ni Kenya njeru nukaja kwa Kenya njeru ni gwake ni Kenya njeru ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara ritwa rakwa ni Njoroge wa Githii thirikari ni hagikite kafyu maturo-ini ma Tipis na mwisho wa lami guku ni Njoro kaunti ya Naroko thutha wa bara cia kindurire gutumuka gatakati-ini ka ikundi igiri kafyu no iyo iria ni ya kugiria uthii kuma thaa 1 tuko nginyagia thaa 11 gugikia ihagikitwo ni kamiti ya ugitiri ya Naikuru gitongorero commissioner Leiford Kibara thutha wa mundu umwe kuragwo na angi kugurario githagathago giki kianjirie gatano tariki 29 mweri uyu riria kwagire na mirurungano ya thayu ya gutetia wagi wa thitima na nirio ikundi igire cia yumiririe na gukanirira na ikioanira matharaita nikiagago kirugamitie mihango ya wonjoria matura-ini ma Tipis na mwisho wa lami aikari riu magaikara na guoya. Jana kuna watu wenye wamekuja na mapanga, sio watu wa Tipis na sio watu wa mwisho lami. Hatujui wametoka wapi. Usiku wa jana watu wengi wamekatakatwa sana na wengine wakauliwa. Lakini sisi hapa tunaomba amani ipatikane. Sasa hii watu wengi wanaangamika sana, hawana chakula, hawana makao. Mundu mwe akuite hindi ya tharikira ici nyumba igacinwo na gutiga andu matari na uikaro na angi biacara ciao na nduthirie makuaga nacio igacinwo uguo guthararia wonjoria wao. Andu 8 ni maguraritio uru magithii na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini itiganite mwena wa Njoro. Family ya Joseph Muhia iri na mwihoko ati ni gukuhorera thutha wa mwanake wao gukua gukirikana ahuritwo rithathi ni maafitha a borithi bara-ini iyo. Na yule kijana aliyepigwa risasi ni kijana wangu, kijana ambaye ni wa kwanza na ni wa tatu kutoka kwa wasichana, na kwa miaka ambaye ako na miaka 30 na alikuwa mkulima lakini hakuwa ameoa. Iri ta njira ya kuhoreria urugari uria ukoretwo kuo
thirikari nĩ hagĩkĩte kafyu matũra-inĩ ma Tipis na mwisho wa lami ya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũkũnyitĩkana nja mathaa-inĩ macio nĩ egũikio ngono, maabitha a borithi magĩtabania firigisheni mathaa ma ũtukũ. Saa moja ni sawa, ule atachelewa kwa shamba sialale huko aamukie kesho yake, si yako kazi. So tukubaliane saa moja kila mtu aende nyumbani. Mashamba hii mipaka iliwekwa wakati ya wazungu, sio sisi tuliweka, tulizaliwa tukazipata. Kwa hivyo wewe uko na haki, unaweza ukaishi Narok ama uishi Nakuru. Kuna watu ambao wachache wakipata nafasi hiyo wanaeneza iwe kitu kikubwa, wengine wanachukua, kwa sababu najua hata baadhi wenyu hapa kuna kazi yao tu kuangalia vile mambo inaendelea na wataki mambo ya amani. Wakipata hiyo mahali hiyo mwanya tu watachukua hiyo nafasi, watachukua kufanya nini maofu. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa matũra macio ũrĩinũkaga tene, rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa kĩhumo kĩa ngahĩha icio ũrathiĩ na mbere na gũtabanio, marĩ na mwĩhoko atĩ nĩguo kũhorera na ihenya nĩguo kafyu yeherio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũchoki, ndũgamano ĩgiĩ ũkinyanĩria wa mũtambo mwerũ wa thũgũrĩ ya indo cia thirikari ya gwakĩrĩria ona makĩria thutha wa thirikari nene ĩtongoretio nĩ president kwĩrũma kĩni na kuga atĩ no nginyagia thũgũrĩ ciothe cia thirikari ithamĩrio mũtambo-inĩ ũcio. Maya monekete kana mokĩte rĩrĩ kanjũ ya magavana ĩrarĩirie gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ gũcirĩra ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũyũ ũrĩa thirikari cia kaunti irateta kana iratetia ndaikiga atĩ nĩ ũrahinga mĩhang'o yao na mbunge nĩ ĩreganĩte naguo. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Cathedral kaunti-inĩ ya Siaya nĩkuo minista wa kĩgĩna John Mbadi ateteire ikinya rĩa ministry yake gũthamĩria thũgũrĩ cia thirikari mũtambo-inĩ wa kĩrĩu, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. My plea to the accounting officers: don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Make sure that you move around and ask your procurement officer to work with the National Treasury to implement this system. This system is going to save us a lot. Nĩ mũrũgamo President William Ruto ekĩrĩte hinya akiuga arĩa mararegana na mũtambo ũyũ nĩ arĩa mamenyerete gũkungia mbeca cia mũingĩ na marĩ na guoya atĩ wara wao nĩ ũkũhithũkio. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka procurement. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Thirikari cia kaunti nĩ itetetie mũrutĩre wa wĩra wa mũtambo ũyũ mwerũ wa thũgũrĩ, ikiuga nĩ ũrahinga mĩhang'o yao, no ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ ajenda-inĩ ya gĩikaro kĩa mwanya gĩa kanjũ ya magavana kĩa Jumatatũ tarĩki 1 mweri wa kenda. And there's been a lot of talk about governors resisting these because of corruption. First of all, governors are not supply chain managers. They are not technical staff in counties that use these systems. The legality or otherwise of it aside, because I know Parliament also raised certain issues, for the governors the main thing is the functionality of the system. Your counties cannot procure because you have not cleared with the controller of the budget. The ones that have cleared with controller of budget, by next week you should be ready to start procurement. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana anyitĩrĩire atĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũteta angĩkorwo mũtambo ũyũ mwerũ nĩ ũrahenga mũrutĩre wao wa wĩra. What we have a challenge with is a minister going to TV to say he's not going to send money to counties that have not come on board this thing when the system is not working, without telling us how he intends to unlock the challenges. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yako. Ngwenda twambĩtĩkĩrie rohani tũgĩcokereria kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ President William Ruto no arathiĩ na mbere na gũtetera mũbango wa SHA, akiuga atĩ ũratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩyo kĩhonia kĩa ũici ũkoretwo kuo rũhonge-inĩ kana rwakoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa NHIF. Tũgĩcokereria na icoka twambĩtĩkĩrie maũndũ ũrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Back to school is here.
Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Horedimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na President William Ruto ni athiete na mbere na gutetera mubango wa SHA akiuga ati uratwarithio na mbere na njira iria yagirire no niyo kihonia kia wici uria urakoretwo kuo ruhonge rwa NHIF. Mutongoria wa bururi oho agiteterithia ati mathibitari maria mararandura thirikari marihi ma SHA matikomba kurihwo ona kimbere ya mambete guthurimwo gate mamwe ni maria marekwirwo kugeria gukungia wara thirikari na marehi ma maigirira. Wangari Maria wa Muigana ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Thengia wa magesha maria magumeire ruhonge rwa marihi ma thibitari rwa SHA, President William Ruto na erumite kinino nginya mathibitari maria mararandura thirikari mambe mathurimwo mbere ya marihitwo. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namagani jameni. So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. President uria waritie ari kaunti-ini ya Siaya ateterithitie ati wara uria wakungagirio thirikari mutaratara-ini wa hau kabere wa NHIF ndukuheo kanya mubango-ini uyu wa SHA na ona kuri megwikora igoti-ini magicokia thitango cia uici. Hospitali yeyote, hospitali ya serikali, hospitali ya kibinafsi, hospitali ya kanisa, kama wameiba pesa ya NHIF watalipa hiyo pesa. Kama wamelete corruption kwa mambo ya SHA watalipa hiyo pesa na tutawapeleka kotini. No atongoria a mung'ethaniro mathiete na mbere na gukirira ona kugiriria thirikari makiuga iraia muingi muthenya barigisi. We are in shock that pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Yet mahospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCA,
ya Catholic churches are not receiving money. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niokireire itua ria ministry ya ugima wa mwiri ria kuhingithia thibitari imwe akiuga maya no mageria ma thirikari ma kwihitha njaga na ruhi. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri anaitwa Duale anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Najua pia ni mzuri tuheshimu watu wa Kenya. Atongoria aya makiuga thirikari ya Kenya Kwanza irigiceirio ni uici na miena yothe na kuria utororoketie ni ruhonge-ini rwa SHA. So it is about accountability. It's not about chest thumping from the CS of health and the majority leader. We want to see action because from the very beginning we said that this SHA is a scam. Kenya did not listen. Now it's coming to pass. You know, people, watu wanafikiri ni sisi tunasema. Consumers wanasema inafanya kazi haifanyi. Tunawauliza. Na ndio tunawaambia viongozi badala ya kusumbuana sana na mambo mingi. Sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno. Maya magiuka riri ngwataniro ya mathibitari kiumbe Rufa ihitite kwaga kuhe arwaru a kuriha na SHA motungata nginya thirikari irihe mathiri maya. Gerifotera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Nwega muno Wangari Maria wa Muigana ni ripoti yo yaku na ni yatiriha mohoro maitu na njira nguhe maitha riri iria thinashara mohoro mangikuma mukirona cihanda thaa 5 na hindi ni hindi ya tafarira ya uge waku mundu gitwa masha wa amazing ithika wi haria Gikomba na ungethirie njoka wa Githunguri Dairies wa Shira wa Ng'ondu kuri Atlanta Georgia geithika muno ndakuona na Bishop Mwaimwe na Apostle Kiongo na ingi geithika imwe haria Jesus Winner Reverend Githaiga geithika muno ndakuona mundu gwitwo Renz wa Arsenal na Renz wa Arsenal ugeithike no geithia mashabiki mothe ma Arsenal umere mage na muthenya mwega umere good morning tondurajira atiriri wenda kadiga kwandika ugo andikite achaso saba geithika muno rajira kahua village yothe twiranda ira Kamau no signatures ya gogoyo turoya where was he ori Charles wa saba ugethire na kuginya muno cio wothe wa kahumbu njina tigate higirikira oro hau na rekethi haria YouTube ngegeithia andu maigano na nigetha njikirie Kamau mwaro kama kawaida na ngwambia na mundu gwitwo Anonymous ndora ne wacokia geithika muno good morning mundu gwitwo Dominic Nganga igikiro koge wanja kahura geithika muno Magic Mind Academy Peri waga kai mundu to Georges na mundu gwitwo Gro wa Mugo mundu gwitwo Dennis Kamau na Dave Pakona and Georges geithika muno kikiwapu geithika muno na niona ate geithika kikiwapu rajira geithia mashabiki ma Arsenal he mundu wajira ekwe Samuel Kamau ni shabiki wa Arsenal araiga wako sawa geithika mashabiki mothe ma Arsenal na hosana waku tuzigeithika nawe na kwahuho wa Njoki onawe ni kuona ndona nginya andu nimaje nita murendanira guku kwa messages ndona mugita na crash yani maretwo crash reke nginya be njokerie Kamau mwaro Kamau hindi orari kuo ri hindi orari rutha ri de nginya ni ndirera gwatiriri mundu othe aranjiraga geithia Kamau no mwendere mahinda mega hindi ria ari rutha thengio muno andu ni marakwendagira rutha rwega asante sana ndirona message nyingi muno ndiramwiragira na ni muratindikire wira wega na ndimukenu ni gucoka ngatho kuri mwathani ndina ngeithi nyingi muno no ne mugukwira ciothe no ciamukire ci hamwe na ti ngeithi mukuru ti ngeithi ithere ndinacoka ithere ndikire na maundu mega ngugikwira tutari riera-ini niguo he mundu witagwo maritwa maitu etagwo Njoroge wa Kamau haya Njoroge wa Kamau we ni Njoroge agaciarwo ni Kamau Kamau tiwe papa wao riu etagwo Njoroge wa Kamau riu ni ndikire papa wao tiguo Njoroge wa Kamau ari Tel Aviv Israeli we ni atugeithia rucini athukumagira Tel Aviv Israel etagwo Njoroge wa Kamau ageithike muno rucini ngeithi cio ingi ciuma kwi njamba ikuria America kuria US etagwo Muoria Jeremy Muoria kwao ni Kinyona county ya Murang'a ithe nduona Kinyona ndikuwi muno Kinyona ari thaici kuria Washington America Jeremy Muoria na arauga aciari yake papa wao na mamu wao ri me Kinyona Murang'a mugeithike rucini na Muoria ndari na uru no araruta wira kuria US
Ngethi cio ngejeroge ciauma kũrĩa itũra rĩa Ndaragwa kwa mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbe wa Ndung'u aranjĩra karibu sana. Thank you my brother. Kinyumu wa Gĩcũgũ mathengio mũno aranjĩra hena mĩthenya ĩrĩ mwakũngũĩra itarĩ kuo nĩ mũrakũngũĩra Katiba Day na nĩ wega. Aracoka kanjĩra nĩ mwakũngũĩra birthday ya Kamau wa Kang'ethe ũtarĩ kuo kawamerire ndamerire mũrere nĩo manyandĩkĩire mandirikanagia ndera gũtirĩ ũndũ itoĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ ona kabũri nĩ ndĩte ga birthday na ndakĩrongwĩre atĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Ngeco wa Mbũi atĩ ĩra Kamau welcome back kuma kũrĩ 06 brothers na atĩ nĩ Henry Mong'eni ũrathomire ritho ti kĩ ritho ti we Ngeco we ritho ti Egokwera ayo ndingigo nĩa ritho ti aya Mambo akoragwo kũrĩa Isiolo. Thengio mũno Mambo wĩ kũrĩa Isiolo ũrogo welcome back asante sana. Mũndũ ũcio ũngĩ gũtũgeithia rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Gideon Njara wa Gĩoce Aniko wa Nyahururu. Thengio mũno Aniko wa Nyahururu nĩ ngũĩ nĩ ũkaga maũndũ maitũ mũno. Senior Chief wa Mbogo kuma kũrĩa Nyarifo nĩ atũgeithia. Nyarifo githĩ ndũgĩkũĩ kũrĩa Rware na Senior Chief wa Mbogo arakiuga matirĩ na ũru rũcinĩ andũ a Rware nĩ marahoka wega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wandigana timu ĩyo ĩngĩ nĩ maranjĩtie kuoya kĩrĩa cia gũkũhagũra nĩ kũrarĩ na weherio ta gavana rĩu kũratuĩka atĩ nĩ ũrĩhĩte mawakiri nginya ma mwena wa arĩa marendaga gũkũhagũra turamba uhoro ucio uramba kurugamio riu tukambate gukuhe maitho reke njuge atiriri muremwo ni ndugo egwatagia nja mahiga ni turetereire muno direct iyo bring it on agiko wanega na jambe gwitwo Charles Wagas ni murona kwagiriire hagurwo thina mbere na kurehe direct iyo no ndu mwingi mwacua ni ati ni mukuhuma ne karema marekire atiriri marambire kwira atiriri bei mwicokaniririe muthome maundu megi uhoro wake ginai mathomithio ni ndagitari Kibisho ukahinda ka gwiciria kukuhagura ri Kibisho nake aroka ara mathomithio uhoro wake wa uigithia maramba kuona kahinda ka maratukanirwo ni kaundu karabangitwo ni ndingaga ngwirorera uguo ni ndakuigirira reke ndimereka ni karema kuhagura ri nita kwambata kinungi na ribathi utana mundu rakurorera guta mundu rakurorera ukuhuma ndete utigana nayo na Njoroge hundu ndiraonire uria tuonaga maundu twiguko Nairobi ri kuria matura-ini tiguo mwiciririo uria tukona guo twiguko ri waikuruka kuria Kianda tiguo ni ndiracerire Gikuyu-ini muno ndirari Murang'a ndirari Nyeri ndirari Kirinyaga ni ndirathire Kiambu ndirathire Nyandarua ndirathie nginya Naikuru na ndirathiaga ndina mask na macicio mairu ndiratonya mĩciĩ mĩingĩ muno matura maingĩ muno hekomwa mundu agukimenya kungi matikomenya na nĩ ndirakorire uria twĩciragia twĩ gũkũ tiguo kuria Kianda kuhana wa kerĩ Mũgĩkũyũ nĩ kwenda eyũrie ciũria nyingĩ muno cia harĩa arĩ na harĩa arenda gũgakorwo matuko maroka na muririkane atiriri haria Ngai amugite handu hega muno ukiringithania na kuria kungi thini wa bururi mwimenye Agikuyu mwimenye mwithuthuria ngoro-ini cianyu muno mwimenye haria muri na kuria murenda kurora na uhoro wigie kunyitana na wabata muno na guteithania Njoroge wakorwo uri undu uwi na ni urona ndiuwi njira na unjira na gitio ungiona ndina thina na wina uhoti wa kundeithia ndeithia niguo na wandeithia ri wike uria thori ciugaga tenda wema nenda zako no ndimuhoe muno andu aitu mwiyurie ciuria nyingi muno na nginya ngoro-ini cianyu muhingure maitho nginya ma ngoro-ini mwiyurie mwiha na murenda atia na uguo onaga maundu wi guku uguo wiciragia wi guku Nairobi kuria Kianda tiguo
Uguo twiciragia tiguo kuri kuria ground tiguo ni tofauti muno tabetekiria icio ntwathagumia nona ta ndaria Njoroge ni riria ukuria nyama bypass ukauga nduthugunaga ihindi ukaritanga ukareheria kwi mundu urorio na mahu na muria na giciko ri ndoi muria na moko nekaga atia ni aheaga na ndukanahenio ni mundu ati agikuyu ni atongu aca ni andu anini muno na andu anini maregomania gwika maundu na banene ya andu aitu mena thina tabetekire tugicokereria tukurora maria mari ngatheti-ini. Those are very very powerful words. Nikiona ndina ku interrupt ndareka urikie. Thank you. Twina Kamau akang'ethe tugicokereria nitukaona ngatheti ya Daily Nation ndo muna ngatheti ya The Standard. Good morning. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Muri wega, nigitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu saiti. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindigira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cire gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes twe sawa. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Get away. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 281 hash. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Gũkorwo na iroto nene ti ũndũ mũru, no gũthumbũra andũ na ũndũ ũrĩa ũrenda atĩ no nginya wĩkwo hĩndĩ ciothe, atĩ ithuĩ tũgekaga ũrĩa we ũrenda na hĩndĩ ĩrĩa yothe wenda no nginya twĩke, ti wega. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow.
Asanteni wa Kenya. No. Good morning. Good morning, Orege brother Njoroge. No ageni ni ukondi uthia LinkedIn. LinkedIn re. Nikuo ungenda gutuma CV na gutuma CV yako kundu kwega kuona wira ri. Mundu athia LinkedIn. One. Ndugatume CV yaku TikTok ni ukurumwo nayo. Ni ugukumburwo nayo na irumi. No ngimitwara LinkedIn, you are more likely to find a boss. And a serious company. Negua. Kono kwa dawira. The linked in. Thegi wagetheji. Onogera kumenya maundu ma Royal Media maria serious re. The linked in. Riu ri kuda jahiko. Ino. No muranywa jahiko. Mutina cenjia. Mase ni arageretie kundehera kahua ai. No gatia na sukari. Atiriri. Joka wa githungurire. Fresh ari. Ndange tunengera bagiti ya iria tukaiga haha. Itangathirwo haha. Tukanywa. Ingi gitangathirwo. Haya, makombokire. Matigire macani mao. Gereti factory ri. Kangaita ri. Mutire he tumwenderie by the way. Na gikombe kiandikitwo Kangaita. Tukaiga haha tukakunda macani ma Kangaita. Akiriguo. Furesha na kiarehe bagiti ya iria haha. Arakigua. Tukunywa njahe ko nginya ri. By the way. Haya rudi tukiingira gatheti-ini ya Daily Nation. Riu ari thaa imwe tigarite ndagika 19 ikorwo ni kwenda kuiganania thaa yaku. Na ni wega kuga atiriri Kamau. Ghost Paradise ni kuga atiriri andu aria marenda gwika maundu ri. Paradise ni kuga ati mwina kundu ni gitumiro. No mwikere othe mukore uci mundu uramuria. Gikeretwo Paradise. Neguo gitumiro kia mbere gatheti ya Daily Nation iratwira ni kuregwa Social Health Authority ino yacenjirio etagwo SHA ikonie ugima wa mwiri. Njoroge wa githĩnji kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ nĩ atĩ ona thirikari ĩgetĩkĩra atĩ kwĩna thibitarĩ rogue hospitals, thibitarĩ nanu itarũmagĩrĩra watho, thibitarĩ njũru irageretie kũiya ciringi bilioni 10 kuma mũbango-inĩ wa SHA. Ũndũ ũcio ũgatumũra ciũria nyingĩ mũno na maundu maingĩ muno moru manekwo na hau kabere makugeria kuiya bururi. Ni tene ndeciragia thirikari nĩ iyaga. Kumbe nĩ ithuĩ mũingĩ tũraiya. Nĩ ithuĩ tũraikara thĩ tũgacora ũrĩa mbeca cia bururi ikuiywo. Gũkandĩkwo aruti wĩra a maigĩrĩra andũ gũtarĩ. Mbeca igatũmagwo macukuru gũtarĩ, ona mbeca igatũmagwo thibitarĩ gũtarĩ. No icio ikarete thia gacora maundu macio. Na kuratika atiriri, kuratika ithibegwa ni ghost government workers, schools and health facilities ni kukurayo. Yani ni ithuĩ Kamau twe na wĩigĩrĩrĩki tukanegerwo nginya mũtambo tukanegerwo nginya mbia handu haturi he thibitarĩ iria ciagĩrĩire ri tukaiya. Tariu he andu maikarire thĩ magĩthondeka thukuru cikoretwo igĩtũmĩrwo mbeca kwa mĩaka 4 mĩthiru ciringi bilioni 3 na milioni 700 thukuru gũtarĩ mũthũrimi ndanamĩkora. Nituthie page 2 Mr. Njoroge tondu niho tugukora riu ndeto igukumakia makiria. Wichui wothe urekeka riri kwina mawatho mekiritwo makugitira mbeca cia muingi. Na ndeto ici tuhetwo ni riboti cia andu eri, riboti ya auditor ma muingi na controller of budget. Nio maheanite riboti cirona ni atiriri githĩnji. Mabilioni ma mbeca no marathie na mbere kuiywo. Riri kwena watho witagwo Public Finance Management Act, tiatene mawatho gutari mekuo. Kwena watho witagwo Public Audit Act, na kwena National Treasury. Aria magirwo gukorwo makigitira mbeca cia muingi itikaiywo. Wichi uyu waigwa wa SHA ri ni thibitari 1,000. Thibitari 1,000 Kenya ngima. Magabanga uria mekuria mbeca cia SHA mataturigitite. Uria mekuria mbeca cia SHA matatuhete ndawa. Na kuratika atiriri ona na rukira kirandakaria ni kuigwa atiriri despite the safeguards, despite ati gukorwo tukorwo twikirite migiko ya kugereria mbeca ikaiyo no ciraiyo. Tariu reke tuthi kwa macukuru tutinda tugikaya na tukanegena muno tukoga thukuru ni iraheo mbeca nini. Tondu tariu thukuru mbeca iria mahetwo ni iranyiha na ciringi bilioni 117. Thukuru cia secondary ni iranyihirwo na ciringi bilioni 71. Thukuru cia junior ikanyihirwo na ciringi bilioni 31 na thukuru cingi cia special need ikanyihirwo na milioni 67. No tondu cia nyihirwo ri ni ugukora ati hena mbeca nyingi muno itumagwo thiini wa macukuru gutari.
thukuru iria cia mare ikaga mbia njiganu cia guthomithia ciana mbeca igathie thukuru cia maigerera ne tukihoro wa aruti a wira county ria itongoretie na ghost workers etagwo Nyamira county. Nyamira niko le mwenda wa nikuria Nyanza ni Nyanza Nyamira kurachika atiriri ni matete 2.8 billion shillings in salaries allegedly paid to ghost workers in the 2018-2019. Imagine mwaka umwe mwaka 2018 nginya 2019 wakigena county ya Nyamira ni mataire 2.8 billion na kuriha wo ghost workers andu matariho no igwetie andu matarihirwo andu ni marihirwo mbeca igikio muhuko tondu riri taru haya taru ri kugitika guko gwitu ni kurarihirwo andu wira ri gitiukena ni hamundu rari uraikirie bisho muhuko ndio gwati ni ghost ti mundu ghost ni mundu. Haya Vihiga county ghost workers aruti wira gutari andu matonekaga makiruta wira ni marihirwo ciringi milioni 32. Ado magana mana mamirongo iri na atandatu could not be traced at their duty station. Duty station ito tarune haha turi kugikinya handu ati gacina Kamauna Njoroge mauma wira kana gwiko head count tugukorwo haha tugutarirwo haha itigwo ruko ria Vihiga ri gwathi okurorwo ri mundu ucio ndaroneka hari arutagira wira kwaingiro wabici ino yari hwando 10 no andu aria maroneka ri ni andu 7 atatumeha Rukurati kati gwiko nduguturite na manual payroll. Payroll ine ati andu marikitwo ki black book na mushara waku. Mari hago kashi. No to gicaria agoro ine to gicaria riri kana mukara karandika ngo kire mbeca ciandikitwo na gwa black ri. Ago yandikitwo 6,000 ri. Ukongerera noti. County ya jigwa wendete muno ya Kericho ri. Auditor General arakorire kwina andu 1,955 matari na namba area ya kwandikwo wira nona namba ira tuheagwo ya mushara namba iyo yetho ndironeka no ni marihagwo county ya Kericho wagithiji county ino turi ya Nairobi ri county iriku ino turi ya Nairobi Nairobi's 629 million processed through manual payrolls. Niyo kuga ya kifuku. Ni gifuku. Imagine ati ni payroll ya manual. Handu ha ikoro ni kiria gukoro na menya ni kuri ginya software cio kiria cia kurora uria mundu arihagwo ukaritaya ri maundu ta macio. Nairobi milioni 629 cirihitwo na manual. County ya Uasin Gishu milioni 483. County ya Wajir milioni 453. County ya Elgeyo Marakwet milioni 381. Ture county icio. Amenya pesa icio cirariho na manual payroll ni cia andu ariku. It comprised of salaries for staff yet to be onboarded into government human resource information system, salaries for casual staff, top-up allowances for security personnel, gratuity remittances to pension scheme on contract and trust lap fund pension contribution. Yani chene beja cia ndora matari maraigira mubango-ini wa kwandikwo permanent ni thirikari. No niguo tari iko ni gukuriho milioni 600 ni beca nyingi muno. Chances ya kuiyo tondu kuratika atiriri it is prone to abuse and may lead to loss of public funds where proper controls are lacking. Ndoreke wigwe county ingi. County ya Marsabit milioni 382. Kuko county ni uko na bia. Bururi ni mutongu Njoroge. Haya county ya Nyeri milioni 358. Siaya no tacio. Kitui ikuhiririo icio. Laikipia ciratemira matatu magana milioni 300. Oye ya wakwa Laikipia ma ndathire kuongekora ungiingira na kumigunda-ini thina uria wikuo ni muingi. Bungoma 250. Mombasa 227. Githumo 217. Kiambu na Murang'a na Nyandarua ithuĩ twĩ sawa. Imagine beca nyingi muno irekirwo beca nyingi muno irarihwo na njira ya manyuo na cia kuriha koguo ni andu aria mekagirwo bia rege bahasha-ini kana kindu ta kiu chances cia beca icio kuiyo na kungumio ri na ndungihota guci control na maundu mau mothe marekeka thini wa bururi wina watho bururi turakaya ati kwina mathina turugame page 4 kama u page 4 ri governance matirenda mutaratara mweru thirikari irarehe wa gutuika mundu wothe kindu gethe kirarihwo beca thirarihwo gwa thirikari cia county cirihagwo ta cia thirikari uretwo e-procurement system ginya thogore yothe irendagio kindu gothe kirendagio gwa thirikari ginya county gikwo guo county governors ni mararega maraiga ati itumire ko hihi magavana makire maraiga ona muthe mena mucemanio wa hinahi governors have convened an emergency meeting
to discuss the stalemate of employing ginya kuriha akora tikire mariu mandike maabitha ugitiri augima wa mwiri maria 7,400 tondu uguo ni ta kuika atiriri gavana makiuga ni ta kugeria kuimpose ni gutindekereria kia hinya mubango ria thirikari ikona guo wa e-citizen nona e-citizen ino tutoi pini ikona u ni tayo irendu irehwo riu ginya kuria county-ini motungata mothe ma thirikari cia county ri makorwo na mubango uhana wa e-citizen magavana maruga pana ati tukigura oge supply do gwa thirikari Njoroge ri no ginya kambuni yaku ikorwo ingiritio thiini wa mutambo retwo e-government matirenda oguo na kuratika na president araigire mundu tekwenda wira agonde kwenda kutana mubango ucio atige wira tondu mubango ucio ri mutaratara uyu ri ni ukugiririria wici na ni gutigirira ati mbeca cia muingi ni cioreka kuria iragira tondu ndaigua kiuga atiri ndamathikiria kiaria ginya mohoro-ini ariga atiriri procurement ni kuo mbeca nyingi ciuragira cia thirikari tondu ndaigua ati kindu gia ciringi 2 kana kindu gia ciringi 2 kiragurwo ciringi 10 Njoroge yandu aria matari na access ya mitambo na internet ri ni kuga maikio ja matikahura biashara matikederia thirikari kindu igikorwo ringi ni andu amwe tu mekumi access arafu ikahingo ni ngucaria taramu ndikwenda kwaria kindu itoe no niguo kuratwika no gwiciria ndeciria atiriri aya tenda ni yaikio mukerwo mu apply na muiyurie within 24 hours ungera kunina ungumania kama unina kindu gitagwo human interaction ungera kunina ungumania nyihanyihia riri handu andu maraikara thi ma discuss tondu taru ri agikorwo kukwenda gukina ri company yaku ni already pre qualified koguo ikia tender online machine icagure the best tondu yacagurwo ni mundu no kurikorwo na kanya kariri either ni kuhakwa hako kana ndunagera njira ria yagiria ikonjera ni kunina mathina mamwe mekuo ri ndi na thina nayo page 6 Njoroge ri ni hodi riu ni uria president yareka kuratuka ni acokereire undu ria ekaga agithurwo maundu maria ekaga 2022 mahasura riu president ni acokete gacira-ini kau ni areta andu muno kuria State House na ta hindi ndirari rutha ni ndironire andu a Kiambu murari State House no ni diarikuo we wa Kiambu ndi wa Kiambu andu a Kiambu mara ni kwale andu mari Kiambu ni kwale mari State House Kiambu irari State House right etiguo andu ngiricigana 6 tondu moetwo o wodi andu 100 koguo na wodi yanyu Njoroge yaito ni ikino ni kwari na andu 100 maumire ikino magiuka State House na andu 100 maumite wodi yanyu Njoroge ri ni kugo nawe wari kuo andu 100 ri wajia maundu mariko na ni mandi ni ndiarikuo warikuo andu 100 maumite kwanyu gicagire hatingiaga mundu mutarainie acio kire guthurwo mathurirwo hatingiaga wa mama hatingiaga wa tata hatingiaga wa cucu hatingiaga mundu wa family sawa koguo we wari represented State House haya fair enough andu akiambu ni marari ni ndamonire president kuratuika areka maundu mariekaga atanathurwo ma kugucia mama boga na boda arafu state machinery has also been deployed to fast track modern markets thoko last mile electricity connections andu gekirwo thitima and the affordable housing program tuli hamwe nake deputy president Kithure Kindiki gwake gwitagwo atia gwake gwitagwo Itondori Irondoni riu gutwikite nikuo kiria riu nditagwo wa munyoro mwena uria ungi riu kwina munyoro na Irondoni ni kurathio muno ithe ndona mbica ino haha deputy president nado ni Irondoni kuria Tharaka Nithi county ni kurathio muno andu maga guthii State House ya Nairobi marathie Irondoni na matirakiuma utheri tondu marakiuma na projects ciako wao na marakirwo project iria cigwekwo kwao ginya riu deputy president ni hotete guthie makiria ma matura ma mbunge 180 Kindiki ni muruti wira ni athiete constituency 180 agithikiriria mathina ma andu na akigeragia gusolve maria ekota na ni arageria eketwaria ma kuri muthenya wa Wednesday hindi ria andu a Kiambu mwari State House Njoroge ni mwerirwo ni muguthondekirwo project cia bilioni 30 Kiambu ni mugwakirwo thoko cia 4.5 billion
thoko 30 Kiambu thina mbere thoma ciothe kaine mwendiru oi yeah Kiambu 30 billion worth of housing projects icio nĩ nyũmba iria cigwakwo Kiambu cia bilioni imwe 30 bilioni 30 nĩ atia kauko ni no gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria na thoko cia 4.5 billion thoko njerũ 30 new market no he mũndũ ũmwe ũrararia thabarĩ cia andũ marathi State House nikio ngwendaga gũkũria aroria atĩrĩ mbeca ciraima kũ where is this money coming from yarararia kaiga atĩrĩrĩ araiga atĩ gũtirĩ nĩ ta kũgũra andũ. Deputy Governor wa Machakos etagwo Francis Mwangangi arauga empowerment ici irekwo ũguo andũ marathi kũrĩa mũkaheo indo ta andũ maraheo nginya nduthi andũ nĩ maraheo mbeca cia kwanjia tũbiacara. Deputy Governor wa Machakos arauga empowerment iyo irekwo rĩ iyo nĩ old tactics yahũthagĩrwo nĩ KANU to buy loyalty. Na kaiga atĩ andũ a rĩu nĩ ogĩ mũno gũkĩra hĩndĩ ĩyo. Ate thirikari nĩ kuona ĩrona ndĩrendwo rĩu yũkĩte na njĩra cia kwĩyendithĩrĩria. Kĩu nĩ kĩũria kĩa bata mũno kũũra. Nĩ ngũria mheshimiwa tũgũkorwo nake kĩu nĩ ngũmũria. Na Deputy Governor wa Machakos akauga atĩrĩ thirikari ĩno mehia marĩa ĩkĩte rĩ ĩkĩte mehia tangĩoherwo. Ĩkĩte mehia ma police killings. Borithi kũraga na kũnyita andũ mĩgwate. High taxation. Andũ gwĩtio igoti rĩa magoti makĩruku. Na reduced net pay for salaried Kenyans. Na andũ gũkorwo atĩ kamũcara kao nĩ kahatĩrĩrie. Nĩwĩrĩga kuona payslip. Ndiendaga kũmĩrora. Ndiendaga kũmĩrora. Tũthiĩ page 7. Abiotige Professor Kĩndĩkĩrĩ nĩ arangenia hena ũndũ areka hena ũndũ arauga. Arauga atĩ nake. Arauga mena mũbango ũretwo Nyota program na maũndũ maya mamũkeraga andũ kũrĩa matũũra-inĩ. Mũbango ũcio wĩna ciringi bilioni 28 na marenda kũnengera anake thĩinĩ wa ward citũ ciothe ward 1,450 Njoroge anake nĩ marĩneagwo manyitana ikundi ciringi 50,000 cia kwĩyambĩrĩria. No njega mbeca nĩciũke ko nĩ cia program nĩ cia kũ-empower ndĩ na thĩna nacio. Haya rĩu kĩũria nĩ kiugo no agĩkorwo ici no na ta ici iratuĩka ici ciĩho ciĩ programu-inĩ ici no na ciĩho iria ingĩ cia empowerment cikũragio kũrĩa irathi ici cia taru cia Nyota rĩ no igua it's a government program na ciĩho nĩ ikwandĩtwo andũ nĩ moĩ ũhoro ũcio kũrĩa matũũra-inĩ. Thirikari ĩno nĩgetha ĩthurwo rĩ tondũ nĩngũririkana twarĩ o gũkũ rĩ yathurio nĩ ũndũ wa ciĩranĩro yerĩire andũ. Thirikari ĩno nĩ yeranĩire nĩ gũthondeka mawĩra nĩguo kana tiguo ĩtũtierirwo ũguo. Millions of unemployed youth merio nĩ mekuona mawĩra. Thirikari ĩno nĩ yaugire nĩ gũkua na ũritũ gũteithia andũ arĩa moimĩte low income andũ arĩa matonaga mbeca kwa wĩingĩ. Thirikari ĩno nĩ yaugire nĩ gwaka nyũmba. By the way ũhoro wa waki wa nyũmba warĩ nginya na Azimio. Na marauga nĩ makĩte nyũmba makĩria ma 130. No he mũndũ wĩkaga mathabu wĩtagwo Kenya National Bureau of Statistics. Arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ nyũmba ici irakwo rĩ kacitarandĩka andũ atĩ tondũ mawĩra ma mĩako nĩ manyihĩte. Karĩa mandĩkĩtwo kũruta mawĩra maya ma mĩako ngũciako amĩako ngũcia marandĩkwo kĩbarũa kĩa o mũthenya. Kenya National Bureau of Statistics nĩ ya thirikari mũno na ĩraheana ndeto itaratwarana na iria mũtongoria wa bũrũri araheana. Bũrũri ũthiaga. Economic survey ya 2024 maraiga atĩrĩrĩ shows that jobs in the construction sector reduced last year. Nĩ iranyihanyihire. Njoroge ndikana ũrĩ wona he ũndũ ũmwe ũndigithagia president nĩ augaga ũũ then ũgakora rũhonge rwa thirikari rũgĩkararia rũkiuga ũguo tiguo. Aya ndũrĩ wona ũguo president akauga ũũ wakwa commission ya thirikari kana rũhonge rwa thirikari rũkiuga ũguo tiguo. Ndanyita tũthiĩ page 7. Page 7 rĩ nĩ ũguo ndakwĩra president araigire ndegũtigĩrĩra ũhoro ũrĩa ũici ũrĩa wĩkwo kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ũkũninwo na kũrehe nyamũ ĩretwo e-government kana maũndũ mothe magekagwo kũgerera mũbango ũcio wa thirikari wakorwo atĩ mbeca ciothe nĩ ironeka harĩa iraingĩrĩra na ciaingĩrio nũ na ikiuma nĩ ironeka harĩa ciaumĩra. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũra kĩndũ ciringi 2 wenderie thirikari ciringi 10.
aruga no nginya kugie na uma no theri ndungigura ciringi 2 ukenderie thirikari ciringi 10 riu ni turikorwo na mubango turona atiriri Kamau ni uraikitie tenda ya kugura ngirathi cia guku na ni turonire kana ni araqualify ten turionaga we can be able also to verify ati ni uradeserve kuheo no tenda icio Njoroge murore muno wi itikarorio mwena umwe tondu ningi no irorio mwena umwe haya ikahingurwo rucini imeretana iteka ikahingwo hwaini ri yani kira twagire kumenya ri ni ati ni right ya mukenya wothe kuruta wira na thirikari kwa thirikari ni kuambia ire president araugire atiriri hena ciringi bilioni 30 maretio cia NHIF itikurihwo itathurimitwo no nginya ithurimwo niguo araugire haya hau kianda ri ni mundu gwitwo Matiang'i tuhendeto cia Fred Matiang'i ri nenda gite gia president na hindi ya Gachagua arari kuria kana na Gachagua etagwo mheshimiwa Gachagua hindi arari kuria farori wa nja kuria America ri Matiang'i ni umwe andora maramurikitwo muno ni ahuri ni aratutaga pandit kana andora metagwo thathauria kiuteti makiuga atiriri munene naye ni ugekirite kari koreteria Gachagua nigetha guteithie aramerithia atiriri those asking why I'm silent acio maroria ngirite niki and not hitting the campaign trails na matiranyo na ngeka campaign I know what I'm doing nejo uri ndireka I will surprise them gomo makia no ruwe na thina uriko Njoroge kurati katiriri critics andora matarenda Matiang'i maraiga atiriri aria mamuhuraga umenya mundu ni akona andora marakwenda na aria matarakwenda na ni kuri aria makoma magikwenda na ni kuri angi makoma neutral na ndungĩendwo nĩ andũ othe ndaigua kwĩ andũ makorwo magikwenda matakwendete na angĩ makoragwo neutral acio me gatagatĩ-inĩ rĩu arĩa critic nĩ arĩa mararumia mũndũ gwĩtwo Matiang'i marauga atĩa maramwĩra atĩrĩrĩ you are an Uhuru project we Matiang'i we project ya Uhuru. Yes, Kamwako ka Uhuru we. Igwe, but his path is fraught with obstacles. Critics have branded him an Uhuru project, a dangerous tag in the Kenya's anti-establishment politics. Ogetoka mwako ka mundu ni ugwati munene muno tetini wa bururi wa Kenya kaige mundu ndathuragwo agacoka kerwa atiriri he come from a very small community ati his Kisii community, while supportive, forms a very small voting bloc. Ate kuria Matiang'i oimete ri yes kwa ruriri rwa Githii ate kura nini muno no ratarire arona kura cia ruriri forcing him to court wider alliances akerwa atiriri nigetha uhote gukorwo wina mirimiro mure kabesi gaku ga Githii gatige kunyita wega ni uranidio court kundu kungi nigetha ukorwo wi kinyeire riu koguo arakotire na gikone kuhari Matiang'i ni arauha riri thikiriria Mr. Githinji kuri mweri 21 August titene ni ta wiki imwe thiru kana igiri ndari thabari ngithie Sharm el Sheikh birthday Dr. Matiang'i chaired a meeting Matiang'i ni ari na gikaro with leaders from 6 parties kuma ciama ithathatu na nicio ici UPA ni yao hihoe Jubilee ndengiriga ni ya Uhuru DEP DP ni yao kiria kia kiraitwanga mbas PDP ni adigithia KSC ndari ko etagwo Kenya something Congress na PNU na magithondeka a technical team ya ciama icio na ndukahuthia ciama icio Njoroge ni gwathondekio a technical team kiama kia Jubilee mena mucemanio munene muno metanite uretwo National Delegates Convention onari uhanike last week Tuesday ni wiritwo ni rikana tukuria Ngewa ngwĩcia nĩ mweri ũyũ tũrĩ wa kenda na Ngewa ithe twatwire George Wainaina no atwire ataki ni wa Jubilee no wakanu George ni gya kanu kana ya Jubilee Mr. ya kanu ni yari iko last week sorry ni gutukania ya kanu ya Jubilee ni gwikoi ndeto cia Jubilee uria mheshimiwa Kioni kana mheshimiwa Murathe acio ni mekomenda ndanyita ni mekorwo na mucemanio uretwo National Delegates Convention na hindi ya mucemanio ucio kigatha Njugi arauga atiriri President Uhuru Kenyatta ni president wa kana ni akaneana utongoria wa Jubilee kwe Matiang'i tuamwe hindi niguo kigatha Njugi aroiga no ngirora mbica ni haha ri u ni Fred Matiang'i mekuria warubaga kanitha kumenya wa St Peter's Catholic mena uria wari mubunge wa Moro Njenga wa Mungai ni waya eri marari kanitha ira warubaga ndamuona Njenga wa Mungai thini wa Jubilee ni munene muno niwe munene wa niwe etagwo riri etagwo ya elders eminent persons ni mundu munene kwa Jubilee hebira munene muno ahetwo riu tiwe urona ha mena Matiang'i
na Njenga wa Mungai ni mundu wa uhuru muno. Ndona atiriri ndaigua Matiang'i na timu yake matirenda gwika micemanio ya halaiki manda kuthira ire ya Ruto ya riri ya kindu gitagwo smaller ward and constituency level meetings mwakorwo mutireka maundu manene, yani ndureka micemanio ya hathara ureka micemanio ire ya riri haha ugetaga kundi ugakariria na ndigakire constituency level. Analysts otaure acio ni andu aria mathathauraga kiuteti. Analysts argue that President Ruto remains a formidable opponent. Marauga Ruto no kahiga gakuru na nikatia kahiga gatangiagararwo ni mai with the state machinery on his side. Na riwe na maundu mothe ma thirikari mwena wake. State machinery. Haya. Dr. Matiang'i must build a truly national ticket to be competitive. No ginya edie gwe bururi ni getha akorwo ne kota gushindana na Ruto. He must also prove he's not just another project. Na ndakoneke tari gutindikwo aratindikwo ni mundu ungi. Mataro macio aheo ni political analyst Professor Getile Naituli. No ni waigua Matiang'i areka micemania na ciama. Na ni waigua Jubilee macemania Matiang'i akaheo na kana utongoria. Haya. Etiko kigatha njugio iga. Riu koguo Jubilee igutongorio ni Fred Matiang'i. Ha tuthi page 8. Jubilee ni ya Matiang'i. Ni akaneo. Ni gatheti Njoroge. There are reports that Jubilee leader Uhuru Kenyatta could step aside for Matiang'i. Haya. Haya, tugeterere tuthie page 8. Gabi utige hanini. Ha heno horo urauma haha. Ende to irauma cia Matiang'i. Heno ndu urauma haha. Fred Matiang'i re. Fred Matiang'i ari waziri miaka 10 hindi ya uhuru. Agenegerwo Jubilee re ni kuwa ni okakua federa ya Jubilee gethura. Etiguo na Kioni ni ugete mucimo Kioni ni ugete oguo. Ni endagwo kana ni kwendagwo oguo. Matiang'i agicoka etherwo deputy deputy Matiang'i githe domete tuge Western Western Kenya tuge agicoka etherwo deputy wa kuma na goko Eastern re degrea dameyo agweterera maundu mothe to gweterera wajikwa kiro ina kura taru Matiang'i ageneyo dede Matiang'i marugame nao na dede kana Matiang'i marugame na Kalonzo no gituika deputy wori ungi akiro kwaria tu maiguana. Haya tuthi page 8. Page 8 rego tikora igwithekania uhoro wa kwandika maabitha itwa borithi kana nikora tikane gokuya makurutu na kurutu ya mena mweri magire ukorwo moyetwo mweri wa kenda na maingire college gukinyeria October 1 no ari kana kwina gathina karia ka nginya pero no ari kana hena ngucanio ya riri ya commission iri rora maundu ma borithi na anene a borithi matongoretio ni Douglas Kanja. Haya hau kiandari kuigoti heitwa rĩa turwo ni igoti itwinene muno kwenda mendaga gutwara macira igoti ni mena kugerera private prosecutors gakorwo kama undu kwenda kugerera office ya ODPP ukwenda gwitwarira cira igoti-ini kuratikire ngitwara cira igoti-ini na njira ya private kuona ta uracirithirio cira waku uge ni gwitwarira ri cira tuwo ni igoti rĩa thĩ ri ndungitikirio ku appeal ndungiucokia riko private prosecutors lack automatic appeal rights na nitwa rĩa turwo ni igoti rĩa Supreme kogwa ritingika ati thesha nginya page 19 tuone bicha iho tukirikia na gatheti ino he bicha igire tukuona page 18 na page 19. Page 18 Njoroge ne bicha ya miaka 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa yahurirwo bica ĩno na bica ĩno harĩa page 18 nĩ ya atongoria tũkũmenya ĩna mũtongoria Mwai wa Kibaki na mũtongoria Njenga wa Karume nĩguo na nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩra na mũgayũkano mũnene mũno wa atongoria a Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa Njenga wa Karume augire nĩ atiga Mwai wa Kibaki kĩama-inĩ kĩa DP na egũthiĩ gũsupport Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2002 na nĩ mahotirwo tondu Kibaki nĩ acokire agĩsupport nginya nĩ Raila na magĩthondeka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Rainbow na makĩhota gĩthurano. Karume Njenga wa Karume mũtigaire Orio augire he chose Uhuru because the Kikuyu wanted to be in the next government but maintained he was still a DP member. Naona ndanyita maũndũ matiende manjia mado gwĩka atĩ gũthama ciama kwahũkana mũgathi mwena na rĩngĩ magathi mwena ũyũ. Haya hena bica ũranyonia page 19
nä kå rä a kå ndå gwä mau Naroko nä kå ranjire kå gä a mbara cia kä ndå rä rä mwisho wa lami kå rä a mwisho wa lami nä kå rä a mau Naroko kå ratuä ka må ndå mwe nä arathirwo nä borithi na angä anana maragurario å ru må no na nyå makä ria 6 iracinwo na county commissioners maracokire maracemania må cemanio Wotco na kå ratuä ka nä marera ndå rä iria cikaraga kå ndå kå u rä cikaranie na thayå tũikare na thayå tũikare na thayå andå aitũ tondũ Kenya nĩ itũ ithuothe na gũtirĩ ũkweherera ũrĩa ũngĩ koguo nĩ wega tũikaranie na thayũ kũrĩa mau Naroko mwisho wa lami thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũikarania na thayũ nĩguo tũtanarĩkia rĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno ndĩrenda tũkona ndagĩka njega cia ngathĩti ya Standard rĩ na page 12 page 12 coka thutha tiga wajarageria arimũ rĩ a junior secondary rĩ nĩ marekora magĩthomithia nginya subject matathomeire college rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩramateithia nĩ kĩndũ gĩgĩtwo ChatGPT na kĩndũ gĩtwo AI mararora maũndũ ChatGPT magathomithia namo ĩni akaĩ nĩ tũgora ĩni au nĩ kũra imagine he mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ athiĩ nĩ mwarimũ athiĩ ChatGPT na kĩrĩa na AI rĩ ĩramũ simplify kĩũndũ kĩritũ nake akahota gũgĩ simplify makĩria kwĩ mũrutwo mwarimũ ũmwe wa thukuru wa GK Prison Primary School ĩkũrĩa Gĩtengera aretwo Julie Nandi wa mĩaka 43 arauga rĩrĩa aiguire AI rĩ eciragia nĩ artificial insemination aca akorire tiguo iyo nĩ ya Kamau wala neti nĩ ya mafetinary ona athiĩ kĩrathi athiaga kĩrathi acirĩtie nĩ ũhoro wa livestock breeding ndamenyaga nĩ kĩrĩa nĩ artificial intelligence eciragia nĩ artificial insemination aca agĩkora tiguo ndionire mũndũ ũngĩ akĩhunjia na ChatGPT ona maũndũ maingĩ andũ na menye ũru wa AI rĩ AI ndĩkoragwo accurate by the way ũngĩenda wega tarũ no ũngĩthiĩ Google search rĩ search ya mbere ĩkoragwo harĩa mbere AI no ĩngĩ ya the actual tarũ ũngĩkorwo nĩ tũgĩrenda gũ search rĩrĩ Royal Media Services ũngĩtype Royal Media Services rĩ AI kwamba gũkwĩra Royal Media maũndũ marĩa yanona nginya twandĩkĩte na andũ angĩ mandĩkĩte no ũngĩthiĩ hau harĩa rĩu ũkore nyamũ ya Royal Media www.royalmedia.co.ke rĩ nĩ ũkũhota kũmenya maũndũ marĩa accurate me hau koguo ũgĩthiĩ gũ search tondũ ĩno nĩ search engine no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩ no ĩkũhe maũndũ na rĩmwe makorwo ti accurate makorwo ti mama reke tũkinyie hau agĩthĩnji tondũ mathaa mathiĩte mũno nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmuramura ĩno ĩngĩ ya The Standard ĩrĩa rauga atĩrĩrĩ kwĩ andũ matahutagio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona nĩtwĩkĩrirwo mawaziri atatũ mawaziri wa ũkui na ũkinyanĩria tagwo Chirchir Davis ũcio ũngĩ nĩ wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale na mũndũ gwĩtwo Murkomen ũrĩa nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ona mwĩke atĩa aya mũnene ndamahutagia ati kũndũ mangĩtwarwo Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours shera wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700 Nĩũra
ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar, wĩra ũrĩa ũtũire wetereire, ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 nĩyo 011-3454-075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa Recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kiboruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimone 0716-335555 kana 0748-486829. Website Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumiari egero korwa kimwiririria ni kyandu mathia kihiko-ini makahikania ikarite wega ni hana ta andu aria angi no we niwe mwega o uria hana ndi waku. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Tuingira gatheti ni ya The Standard. Gatheti ya The Standard iratwira atiri Kamau. Kwina andu matari ona mungirira ona mugitira mugitutania. They feel nothing. Yeah. Ona korati kama na survive ginya hindi yakona kona scandal mahana korome scandal-ini icio no guti undu cia matwarire na magetiria. Yeah. Kuratuika andu aya ari me hakuhi muno na muthamaki wa bururi. Maretwo President Buddies. Kwaja kuratuika atiriri mundu gwitwo Kamau. Mari atatu. Kuratuika atiriri scandal iria cianagereria andu aya koni angi. Those scandals would have ruined lesser men. Andu tuge ni andu angi matari na uiguano uria menaguo na gukorwo meina sako-ini ya president. Ru andu aya ni cio kumena nditui kana ni kugitirwo magitagirwo ni president. Kuratuika atiriri ni loyalty yao ni mari kindu itawo loyalty. Ni andu loyal. Kipchumba Murkomen tondu kwa president kuroragwo loyalty. Ti merit.
niguo ngathĩti yandĩka ndathoma the last paragraph ndikerwo Tereke thome. ndathoma rĩrĩ kuma in Ruto's inner circle. In Ruto's inner circle, survival is not about service. It is about loyalty. Yes. And scandal is merely the cost of doing business. At in Ruto's inner circle. Ale mehari thi. Matiuragio no ngeka atia. Tabia page 2. Ni de ina sako wa uma. Ndenda tukutangie story cia no. Page 2 ri. Yes. MC a Nairobi ni mahotete kungania kura nyingi biu nimerenda kuhagura Sakaja. MCA 63 ni masainite iratathi na marabataraga MCA 40 koguo ni aingĩ na makahĩtũkia na 23 Nairobi yothe kona MCA makiria ma 90 Governor Sakaja eherio gĩtĩ-inĩ na ndirena ta marenda kumweheria na meherie nginya munini wake nitaguo marendaga na kuratika maundu maria Sakaja areciririo kana arekwirwo ni megie horo wa uhuthiri moru wa mbeca na maundu mangĩ muno megie horo ati Nairobi ni arekereirio ikanetio nderetio no gatwarwo rucio niguo maroiga na he MC jethaga muno na no nyende mundu ina mbaci akiahe MC uyu wa Nairobi South etagwo Waithera Chege niguo gucaria namba yake he kaundu nyonaga nako kega Waithera Chege ni nyendaga muno kumurehe guko na niwe deputy minority leader ni nyonaga ni ari utongoria by the way na ndikimuona ni wega ni nyonaga ye undu aragia wa Nairobi gona uyu future yake ni njega haya hau kiandari ona namba cia Waithera wa Chege he hau kiandari andu aria makoragwo mari ataramu ngima wa mwiri maraiga atiriri thirikari yongerere mbeca cia iria twitaga cia sefe tondu cirathukia andu janki ici muriaga ndiri turi igoti riongererwo nigetha igie goro tondu ciratunina janki icio njoroge ri nicio irehete cancer ikarehe diabetes na mirimu ya ngoro na thakame kwa bata nio itagwo NCDs kana non communicable diseases umenya murimu wa cancer ndugwatanagio murimu wa sukari ndugwatanagio cio wa gweta na kuratiika atiriri ni irio ciena njohi alcohol sugary drinks indo ciena sama mukirura na gatigikira hani nginyaga gucaga kuraria homa na processed foods na kuratiika atiriri ikuo iria ironeka thĩ ng'ima thaa ici rĩ 74% ya ikuo iria ironeka thĩ yothe ciaimana na NCDs kana mĩrimũ ĩno ya non-communicable diseases na 84% ya premature death in low and middle income countries ta ithuĩ bũrũri wa Kenya nona mwana ũyũ mwa mũirĩtu ararũma kĩmũgate kĩrĩa gĩkĩragwo gĩkĩ nĩ kĩbaga kina Kenya mathĩinĩ nyamanyanya no njigua njaga mbaga ĩcama no ni cio ruo gĩtinda hau ndũngĩona ngĩrĩa rĩmwe na rĩmwe ti hĩndĩ ciothe tũthiĩ page 3 nĩ kũrĩa Naikuru nĩ ndeto ĩno ndĩrangenia na wa mbere nginya nĩ kũrekĩrirwo curfew no reke twambe twĩre mwĩrori nĩkĩ kũrathiĩ kũratika kwĩna tribal unrest kana kwĩna ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra kũrĩa mwena wa Njoro sub county ĩrĩa ratũgitigire mũndũ ũmwe akuĩte na andũ angĩ aingĩ kũgurario kwĩna curfew rekĩrirwo 7 p.m. to 5 a.m. he kũratika tension rose after protest over power outage sparked violence touching homes and displacing hundreds of residents kurabire ko thitima irora andu makirorogana ni ndo thitima kurari maranjia gukanira iratiga gukorwo ni haro ya ni marorogano wa thitima uranjia gukanirwo ni inyue ruriri ruru na ruriri ruru na ti wega mandu aitu na ni mangirito matiragweta nduriri ici ni iriku by then ni mahitia muno kuga ati ni ruriri na runa rurarwa no ni nduriri igiri cikaraga kou na ni ro citure cikaranagio riri ikaranagia kuma tene neguo ni marekirwo curfew gutire kuma nja utuku thaa imwe yakinya 11 koro nyumba mwisho wa lami na tipis saa 1 jioni unaingia kwa nyumba uone kwa kirerera kandi ukuga ni kurathi na thayo mahindini mothe thayo na wendani andu itu haria hothe muri thayo na wendani haria hothe turi page 6 haya no garuka na page 5 page 5 twakiria cia oni cio cia thuria cio ni athuri aria marero nginya na magitaga blandari matireherio ni page 6 turori ni kiuria kirorio kiega muno ndugu ino ya President Ruto na Raila ri ni ndugu genuine yari ya Raila guthie munyo-ini ni haria kurakirwo mundu agikionaga gya kuria kana ari na fatana guteithia thirikari bururi ni ndugu ya ma kana ne ya President Ruto to retain power iyo nake kana ya Ruto kana yake Raila nake riri gucaria handu angeka atia angiona kanyamu kigatha njugara njiraga hindi ngiatiriri tiga Raila okire mwena wa president njoroge araciraga muno nikigatha njugara njiraga
tigara irokire mwana wa president hatiokete wega ona mubunge wa tene wa Moro Jenga Mungai says although Ruto had managed to contain the wave of anger against his administration, na utikaruto ni hotete kuhota gwikinyira gitini ona kuri andu maramenereria utongoria wake through his partnership with Raila, hindi ya manyitania na Raila, there is still a lot that remains to be done. Hena maundu maingi muno marabatara gwikwo ona mena Raila mwena wake. Political stability is the key factor in any country. Nigetha bururi ugacire ni kwagire gukorwo na oteti yani gukorwo rera ria oteti ni rigana ni riega ni kuna wikindire ku oteti-ini nigetha bururi uthereme tondu kungiaga uguo bururi ni uthukaga ya no riri former Darago MP Mwangi Gichuki Darago ni kuri gwakwa na mundu witagwo Mwangi wa Gichuki ari MP Godari. Diwe dimo ucio dimo. Former Darago MP. Ni Joe Kioni. We diwe yothe reke dige kuga na ukono ni kuri. Former Darago MP Mwangi Gichuki says apart from stabilizing politics, thutha mishamanio no kana gucamania kwa Raila na Ruto ni gwatumire siasa cia beiga ihorere kidogo. The partnership is yet to deliver on the economic front. Mwaka omwe kuma manyitana ri muhuko waku ri wage ciringi. Okay, rera ria kiutetini kwa kiagagirire hanini no muri muona na niwe ne Gachagua igatirwo uyu urona ha page 7 rigathi page 7 ndona mheshimiwa Gachagua wa DCP akiuga ate kwena majeshi macumari mokite Kenya mekuria Mandera na thirikari ndiro ndu ireka araiga atiriri meguko ati mararereka marafurera kuria Mandera County na thirikari ndiri ndu irauga na raiga ati kwena militia meta foreign militia meko na raiga ati mokite kuma foreign countries. Jubaland forces have got into Mandera and have occupied more than half of the town and killed 5 people, 7 others have been injured. Ucio ni Gachagua rauga ati Kenya kwena majeshi maja kwena andu Jubaland ni kuma Somalia andu acumari mokite Kenya na jeshi itwekirite ki president naniwe commander in chief Kenya ni gukite jeshi ciaja niguo Rigathi wa Gachagua rauga mutongoria wa kiama kia DCP ha uhoro wa ungumania ri Rigathi ni araugire atiriri State House ni kuo bie heanagirwo nikuo gitumiro atiriri andu Kiambu murari State House Njoroge ri ni ndiari kuo ndauga andu a Kiambu kwanyuti Kiambu riri andu a Kiambu murari State House ri ni muhairwo bia Dragua, some 5,000 people from Kiambu went there and everyone was bribed with 10,000 shillings. Gachagua rauga tinie so that they can separate Kiambu from Mount Kenya. Ati andu agiri thano marahetwo marathire marahe mundu ciringi 10,000 andu ni tuga ngiri 3 tondu Gachagua riga some 5,000 ko ne ngiri 3 to ni o wadi andu igana rimwe acio ni ngiri 3 nima o mundu ahirwo ngiri 10 araiga atiriri they took money and went home and they are singing one term ati mari kuria mori hathingira wa iregi no mairuka mathire makinaga one term ati ona andu amiru no megucoka magathi State House marahutithirio o mundu ngiri 10 koguo mundu athi State House ndaroima uguo niguo ndaigua icio ciira ni thiguria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri yararirie uhoro wigie nyumba ici irakwo arari Kajiado araugire ati nyumba icio ri mutigaciete affordable nyumba icio ni commercial nigithukumo Njoroge ni kwendi irendio by the way Kiambu kwe nyumba iria kite cia affordable ni ndioi ndio horo no cituonire haha heta mukuru ndio president ari kuhingura no ni mukuru Embakasi handu icio ndonire by the way ri nyumba ici anga ni irehe thina tondu riri ineagwa na ciagwo na mutaratara uriku tondu Njoroge ni nawe ni turekagwo mbeca cia gwaka nyumba ici ri yaku iha ni ndire tondu Karanja wa Mekini arengagwo ri hi ni aneto iria irakwa makenji nyumba ici thiaga atia Rigathi wa Gachagua uga ni cia biashara page 16 turekia mushimo ni maundu mamwe ni kwera ndimeroragira Kamau maundu maingi wona ngimerorera ri ni uria bururi haria unginyetie ndanaiga undu ndihurite githuri ngacoka ngakora ni maheni niguo ni hakwira githuri ndoimire turikie na page 16 Kiambu Kiambu mamwendirwo niki Kiambu gwathie Muma State House ri no mundu ciringi ngiri 10 ri andu a Kiambu ri
governor wanyu ri Kimani wa Matangire na kiaraugire ni akuigirira ciringi milioni 800 guteithiriria andu ethi gutheremia iheo ciao uhoro-ini wigie digital uhoro-ini wigie entrepreneurship na creative sectors milioni 800 ciguitirirwo kuri youth ya Kiambu angana muritwe ka region Kiambu Kiambu taru muratuka region atia mwike ate mwikarie mwitindie Kiambu kindu mwagite akiri wa ocean region na ocean mutari Kenya kwi region cigana Kiambu maundu mamwe ri riu mundu ariumaga okay kadigana ndeto cio tondu nitira make sense Kiambu ri Kiambu no ocean no iria inene Kiambu irorirwo Kiambu ni irorirwo muno haya riu ri hau Naivasha tathi coka mona Naivasha hara Kianda Kiambu ni kuri aini ini tau Tony Young akiri muini Michael akiri muini mundu gwitwo Wanja Asali njira mundu inete nyimbo ciake Wanja Asali akinite ciake Tony Young ni inite ciake ona Rwano inite ciake ndukanjire uhoro wa mundu inaga ciene koina mainaga ciene maji mundu inete rwa ciaka maro ciake mundu inaga ciake Tony Young inite nyimbo njega muno ciake muno nigakuria kundu gitagwo riri nigakundu gitagwo Gathiro-ini na kuria Nyanduma na mundu gwitwo Magici no muini no wa Kiambu no wa miene yo ni Kiambu ya ini ingi muno ona kai wa yune ndari wa Gatundu kana wa yune ari wako bai wa yune ari wa Gatundu ithiri Kiambu kuria Gatundu riu kuratuika aini a Kiambu ri ona one mekurorwo ni megwitwo handu mekurorerwa maundu Kiambu artists haya nituthi hau Naivasha hau Kianda turikia kuramakania maria maria mothe makoragwo haria Rift Valley ni majitie kugia na muiyuro Nakorati Lake Naivasha is the worst affected with over 6,000 residents of Kihoto estate displaced in the past 2 months. No ndara maikara hadu eta Kihoto. Kihoto gucia ni haha mundu onaga we Naivasha town yo gikirukira farere ya Kianda. Nimekuhiriria iria ni riraiba. Fio. Na maria mangi mena undu ucio ni ta Lake Nakuru, Lake Elementaita, Lake Bogoria na Lake Baringo. Thagio. Ngoci atukinyia hau Njoroge ni undu wa mathaa. Mheshimiwa Nioka. Niko ndomurie riri uhoro cio empowerment kwanja ndagwa ndimurie mbeca icio iria imako kinikio ndoro ndimurie number 2 kiuria giakwa gia keri muri uhoro wa riri CDF tondu marerwo mehererio nigetha mbeca ciothe cineo magavana na thirikari nene mubunge rute wira wa mubunge no wa maira matatu NGCDF woni wake wigie NGCDF na hihi ekete atia nayo kuria kwao Kangema no ndire muhe kanya ga gutariria Kangema no muno ngomba kumuria maundu megi uhoro wa bururi cirio ndito ciegi uhoro wa SHA empowerment nigwatiga kwena ati andu maimete bururi wa nanja magoka guikara kundu gwitwo Mandera no njire kuigwa itoi ati milisia kwanja andu oru na thirikari irorete tu uguo Mandera kwena thu na thirikari ndio ndu ireka afu ri Njorogeri heka undu ndeciria uria ndikuria reke ndigeciria makiria ka muthuri uretwo Fred Matiang'i na Jubilee ni waigua kigatha njugi arauga Uhuru wa Kenyatta ni akune Matiang'i Jubilee Matiang'i agiuka na Jubilee ri mena Uhuru ri Gikuyu mokuona atia haya nä tå kå ria rä u tå nake tå tingä må ria tondå ti wa ciama icio wa gweta ti wa Jubilee na ti wa kä kä Matiang'i na kä ama ngå må ria ä rä a cimwä gie nä wa Munyoro aca by the kä ndie ndamona wa Munyoro rä u rä Matiang'i ndärenda kå må ria cia thirikari na nä reke ngeciria horo wa rä rä wa Matiang'i na Jubilee na Mũgĩkũyũ haya sawa good morning